Ndiule bikora yukaga itura. Yoka itura bikora yoka itura ari. Ikithie ikioya muthuri wa iture kimuruta nguo. Ya muruta nguo ri ikimuheria mutini toria. Ya muherera muthuri akirara kuu akihori oguo. Nacio njau itikire kagire tikita kundu guku ni kuirige. Ndari otukora kwira batawa. Muthuri andu itura boka ari bakiuga atiriri muthuri no muohire haria bakiguohora mbere ya mariirie ri muthuri akiabwaturo agithi kuhura njau akiuria niki kiratu muhure njau akiga ngomero nyekete tukumugima Ari kasa ukongaga Gitudaga akora he ciego ku uko yureta muhoyo nda Apa lagi otire gukanda ure muhe kanua Deku ari gakariga kamu tira wira mwagandu Reka mekeire forex gaukara kagethie muno Kagoni ne ndimwendete muno Kagoni muteithia Kagoni dirikana ndanarugama nake Niguo Kagoni ndanarugama Akija huwa kijeta rugamite nake akihingura promitori no amukombithia mbeca Rewe akirenda abirie na Kagoni is very humble abirie na around 8,000 8,000 akigura kamugunda 10/2 agiaka kioro Jita agakiora kiambia gukomborithia makomi Kagoni invest Kagoni avoid johi na avoid ahiki akiima Kagoni akiima 6 years down the line akihingura kindu gigwetwo promito agietha mbeca akiongerera rito akimeta limited Radita Ndakogeithia murori wako wachoka kunyita ogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetaga Ngogo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo uranyamukire mweko imwe kumagia Golden Palm na Golden Palm ni mukawa mwega muno na urioka wone maundu maria mothe tukwiraga guku ni kuo kundu ungiuka ucere na family yaku ni waikare no korwo kirumbuyo na njira njega muno nigetha wone maundu maria mothe tugutaragiria tugurehagira tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu ndu makoma kira thini wa uturo kwena andu angi moka ukena guku kwena andu angi moka kuitura guku kino kio gitumaga twituthe Morio family the only family with the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria na akaria kuringana na wengi na kwagiriire no igicunje kia 54 kia ndirameragera Ngogo wa Karanja MC TV matiri ma subscribe ne atote guthi na mbako tukiongereka no mbere ya ngunyitire ogeni mugeni twina ke muthenya muthu ndagurikanie kwina andu metagwo Train Africa we mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngogo wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Train Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndauthiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Train Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia ota uria marendagia kuria Miami Gardens
350 wona wekera deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni kuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers yaitwa Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop kwa mweci mwene haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno aikoni wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kaiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana na tuna ndugu metagwo Mavo Hill Safaris aria mathia na mbere gukorwo magutwara kundu ngurani makurehe kundu ngurani ugathie Mombasa ugathie Diani ugathie kundu gwitagwo abotige ngoge matarathie Mombasa wakia maito ngoge nuko thore eno ni ndege kana ndege nye Jambo Plaza. Jambo Plaza. Ndakuiga muno. Hey. Otigete mama nĩatura merohoro wa guthii Mombasa. Ndĩramerohoro kuri kambuni ĩtagwo Mavo Hills. Mavo Hills. Twaraga andu kundu ngurani. Alright. We no wenda guthii Mombasa? No wenda guthii Mombasa. Manini uikara tu maita tu wega ni uri ndwara ma. Ni kwen beach boy. Mwenye ma beach boy kundu bega ngaraga na bathii kurutwo gutubira. Na thugu. Ndenda ngorora muthungu. He ujigete niki mani goge wajigo gwo haria pole sana to ndaikara muno riu hari atumia megukaga makijira hi handsome tunakutaka man damela you cannot steal my destiny makwenda kuyotonga mekwenda gutuja mekwenda ndio marara mwatire this guy is presentable mundu utherete wega kahura to kwa is gone papa it's gone papa riu ndakwitiria gukuigira muno ni wajiga muno riu ri ni ndoka guku nigetha go advice gotare goge ni hena to maundu ngoretwo ngiona ureka tutarangenia ni tondu ungikorwo atia wakiraga andu na ni ndungĩnjakĩra hawezi ninjengea kwa nini mwena kagoni hau wĩra nyino gwakĩra andũ no tũtiragwakĩra njakĩra ima ũngĩra tũgwakĩre nyũmba hana atĩa njakĩra nyũmba ngũgĩ niĩ njakaga ĩkamomoka ũgĩaka atĩ ũkĩnjuaga njohi kamũraka njohi mũtiraka nyũmba njakĩra rĩrĩ ujakire kanyumba kega ugekire tiles ugacoke mugekire camblos iguru ria tiles mucoke mugekire plaster na iguru mujekire gypsum na munyandikire house help ungiato kwandikira house ni kae mutumia ora murenda njikarage nao house help kwenda mundu rubekara mutumia mundu brown Uzero mutumia orega. Ni wa wira. Ugienda korwo hana atia? Mundu brown. Ena ndonyi. Na nekiraga ndela. Agekira ndela. Uzero mutumia no uke mutumia. Ile mutumia muiretu wa wira. Riu ndagwituika riu muiretu wa wira. Mutumia wa wira. Ile muiretu mutumia wa wira. Riu nikio ndoka. Mubange uria munginja. Riu njuri atiriri waremirwo ni gutiga njohi biu. Riu Dida mundu akigweta ngugi wakara johoro wa alcohol. Ni tondu nie ndinyuaga ni kwenda ngugi. I was an army. You was an army. I'm a retired army. Ni atia gwathire nigetha wingirire njohi. Nie ngugi wakara ni ndari bara.
Na maundu maria ndonire Amsterdam nĩmo matũmaga nyue njohi. Kana nĩ maũndũ marĩkũ wonire Amsterdam? My late friend etagwo Adonija. Okay. Arangire landmile mũndũ ũgĩthoka mone nyuma ngwĩte wa Karĩndĩ. Mũndũ ũgĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Mama arangire landmine ĩkĩmũikia igũrũ akĩhata mũtĩ-inĩ. Na hau nĩho ndamenyire mũthuri aikarĩire gĩkĩhĩ ona gĩtĩ mũtĩ igũrũ. Na mũthuri aikarĩire kĩhĩ ona gĩtĩ mũtĩ igũrũ. Toto mataro ũguo kĩdogo. Nĩ kũndara ndara. Gĩcenjia mũtũrĩre waku. Era ũndũ ndamũrire atĩrĩrĩ, ũtiga njohi rĩkĩ ya gũtiga njonge. Bas. Ũraga gũtiga njohi rĩkĩ? Nĩ ndĩtiga mũthenya ũmwe. Rĩrĩa ũkanjakĩra. By the way, nĩwe ũrũgamĩrĩire na niĩ kũnyua njohi na kwaga. Wanja njũgĩnjakĩra. Waiga nyũmba ũkwenda nyũmba ĩkorwo ya rumu cigana? Ka two bedroom. Ka two bedroom. Na ĩkorwo na sitting room. Na two bedroom ũrakĩenda yake na wĩ iki. Kana ya mũirĩtu ũrĩa wĩra agakomaga? Mũirĩtu wa wĩra agakoma na ningĩ ndigũkĩgĩa kids. Ũkũgĩa kids na mũirĩtu wa wĩra? Aca na ndigũgĩetha mũtumia. Mũgũbanga. Ngia maũndũ mothe rĩu tũragũbanga. Nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Kamso na kĩmwana gĩtagwo Deno, but we've separated ways right now. Rĩu ndirakĩenda rĩu mũtumia mwerũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, nũ wakũintroduce kũnyua njohi? Let me say nĩ gũsupportaga acio mendagia. Makirugaga na mena family. Nĩkũnyitĩrĩra mĩciĩ. Nĩkũnyitĩrĩra mĩciĩ kidogo. Nĩgetha ciana ciao ithome. Ciana ciao ithome. Rĩu nĩkĩo no wega wakwa ndirĩ ũru na mũndũ. Wĩra wakwa ĩkorwo nganyua karũhĩa gakwa horeire. No ndihĩtagĩria o nau. Ta tũthiĩ tũkĩaragia oro ũguo tũũria atĩrĩrĩ. No hota gũikara ũtekũnyua njohi? No nyua ndũgamĩte ndingĩikara thĩ. Ndingĩikara thĩ ngĩnyua njohi. Na rĩu njohi rĩ, ũrutaga wĩra rĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũnyuaga rĩ na rĩ? Rĩu rĩmwe okay niĩ ndingĩikara itekũnyua. Ona rĩu rĩrĩa ndathondeka kamũratina gakwa rĩ, nĩ setaga aramu ya thaa kenda. I'm very spiritual. Thaa kenda cio ũtukũ nĩ njũkĩraga. Indo anjĩrire ona nĩ hoyaga. Ona rĩrĩa hoyaga. Thaa kenda cio ũtukũ ngoragwo setete aramu. Ngokĩra ndĩ hĩndĩ ĩyo ngoragwo cicukĩte. Ndokĩra rĩu ngathi na nganyua gacohi gakwa horeire. Ndiendaga gũkorwo ndĩ sober na tondũ hakiri ciakwa Ngũgĩ nĩ ciguaga citirenda gũkorwo ndĩ sober nĩ tondũ like right now the economy is very bad. Very bad. Na ũrakora rĩu maũndũ nĩ mathiĩte magacenjia na ũmenye nĩndĩrarũgama Mũrang'a. Ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ? I'm doing governor. Oh yes, Rohia Party. Ndarũgama na uwe nĩ ngaku-endorse ũtuĩke PA. Ũgaikara wega ĩ. Rĩu ndirĩ ndigakorwo ndĩ PA waku. Rĩu ũgakorwo wĩ Farouk Kimbet. Rĩu ũgakorwo wĩ Farouk. Rĩu ndigakorwo ndĩ Farouk waku. Rĩu ũgakorwo wĩ Farouk. Andũ matiga gũkuhagĩrĩria. Rĩu mũndũ ndagũkuona rĩ, anda akamba agagũcina kĩni. Nĩgetha rĩu ũke ũnyone. Tũgũikara kũ? Nĩ twamba tũthiange ũguo tũkĩaraga gĩturia atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũkwenda gwĩkĩra andũ a Mũrang'a? So number one. Barabara ciothe cia Mũrang'a icokaga ta etiaya nacio ndĩcimunyera mĩciĩkĩrĩte. Njĩkĩre tairo. Andũ marĩgeraga tairo-inĩ. Nĩwanyita? Bas. Atumia airĩtu othe arĩa me Mũrang'a na mũndũ ndarĩ aracĩrio ndĩmaracĩrie. O mũciĩ o mũirĩtu agakorwo nĩ mũracĩrie tondũ ũkatuikare haha twambe tuikare haha tũcoke tũkamwĩre tũgũthamba. Ĩno ĩhana White House. Ĩno nĩ White House. Nĩ harĩa ngavana agagĩikaraga. Rĩu ndacoka kĩndũ kĩa mbere ũkwamba kũmunya bara. Munya rami. Njĩkĩre tairo. Alright? From there the second thing. Njoe kwĩrĩ airĩtu tarĩu nĩ njĩkĩte ngamenya atĩrĩrĩ Ngũgĩ airĩtu aingĩ matirahika na ti tondũ matirenda kũhika nĩ tondũ ũrakora anake nĩ mararemwo gũkinya mbei. Ithe gũtikoragwo na njĩkĩre Rũracio Fund. Rũracio Fund rwa kũhota kũboost anake makahota gũthiĩ Rũracio. Mũndũ agoka tuge tawe Ngũgĩ wa Karanja we nĩ ũhikanĩtie rĩu ũtahikanĩtie rĩ ũgakomba loan
Loan. Rwa Ruracio Fund. Ruracio Fund. Handu ha kuhingura WhatsApp group. Riu kaunti ya Murang'a igakorwo ina Ruracio Fund. Ukoya 400,000. Na tugakuhe mwate na harika. Nawazita. Tugakuhe mwate na harika. Twarikia hau uguo ri. Tugakomborera ngari uguo na tugakombora andu ni icoke thutha. Riu Ngire mukunyarikira atumia aku. Riu mena macuka mandikitwo kabage konyore. Riu ta kabaka bogo. Mandiko kabage konyore. Orahera ngari baba tangienda gaita wa Batangi Foundation. Riu ni konyore foundation. Haya. Watu wa Ruracio ri tugakunengera 6 months ukoro wariha. No anita ukahanda kuhingura WhatsApp uherithia andu ware mone kuriha tugagutaha mutumia Riu tukira riu etago Ruracio Fund. Etago Ruracio Fund. Ina uriri andu a boda boda ni murameciria atia? Andu a nduthi ni tumubangite na njira igiririke. Tondu mundu wa nduthi tukamathondekera foundation iretwo let's do this. Na rikaga atia yo? Riu wira wayo ni riri. Handu ha maruta wira wa nduthi makarehera mwene nduthi 300. Riu hwaini maruta wira mareukaga thirikari ikamahe 300. Hwaini. Riu thirikari ndio irihagwo mbeca. Riu thirikari ndio iriha mundu wa nduthi ni kuruta wira wa gukua andu county. Riu igakorwo transport ni rathi na for example wewe mundu wa nduthi nyina ndi muthungu waku ni ndagukomborithia hwaini undehagira mbeca cigana kurehagira cingi 300 no mundu wa nduthi ri angikorwo ndanakuwa kindu ri nona no arindeha to ni ndimuhete nduthi ni munete nduthi riu thirikari yakwa iri kuheaga we mundu wa nduthi nega kunengera 300 hwaini na no gwikirira maguta nego gwikirira maguta ucio ndukirira mbeca ndu ndega gavana ndega guteithia andu ingi riu atumia na ukubabanga atia bas atumia othe a Murang'a mundu agia mwana amwita giko tondu ndungimwita gikonyore ndukamwita short name giko ri mwana retagwo giko mwana weta mwana wakwa giko ngakukirira Linda Mama ngekira mundu Linda Mama riu akora mutumia ucio no ahote kurera ngaguthomithiria nginya university ciagiriri cihana ta thikari ya raini ya thimu ngogera we maundu maingi riu atumia mundu eta mwana giko mutu enda mwana itha ni kairetu akorwo ni giko Mwaura giko Anastasia giko Muthoni riu giko rukore riu Murang'a gukorwo kwina giko tugathomithia mwana waku primary tukamuthomithia secondary tukamuthomithia university ndirio governor no anita urio governor riu ni ngohana na ngufuri ni ndirauma ngauma ni ukuru Museveni etawa Museveni wa Kenya niwe riu na nyarenda gite kinge Museveni ile ararwa andu a Njohi no aroge bas Njohi yeherio task Njohi yeherio task ndio harama kugura aikorwo nta sufa imwe maguraga 350 that's very expensive riu Njohi yendagia mbeca cigara riu Njohi mundu ariguraga 30 bomb andu ingi mana bati gukijua Njohi nigetha mathire ni mehere tukorwo twina fresh people no Njohi igakorwo ina around 90%. 90%. Yakuri alcohol 90%. 90%. Wakunda kanini ukadu wagura kau na riu atumia ni mekuhingurwo kunywa Njohi atumia ru no manywe ruone atumia sai atumia ru na ru meferethia account ri riu tu mwasko to meherie wira riu murati no gathondeka gukure riu kiroko wakira ri no to no kamura okira bahoyo kanywa ngirathi kauga ndio mama ndonire ndenda gutuika head of before ugituikite gavana ndukwamba gutuika head of radio Indoro riu head of radio ni tondu ni ndaikarire uguo ndirona kuri Inoro kwina challenges hena challenges sira mbere ni tondu ndonire andu ingi muno ni maretha mawira ugi wa Karanja
no urakora kijethere show ya radio ku riu qualities ira cio horo ni riri ni ndirathondeka boxing ireto Inoro Boxing Day no anita to andu amwe matire na papers but they are very talented no anita na uneho de category yo riu data riu riri andu magoka kurwa Boxing Day ri yo ate ndira barata thindo de talent totini riu Boxing Day ogoge history to thekirema ukai riu Boxing Day ri riu andu magoka tukarwa riu we mukanjithio na Jeff mukarwa ngudi bare ya githigithanio karamuge ukamukunja ma kana Benjamin riu ukamunyita wega mugatengemania uria gucinda bara ri akandikwo wira riu ukaheo morning show riu morning drive riu we newekiria wakari uguo makarora tata wa murio magakimangana uguo baro makimangana tata wa murio ngarehero riu tukanyitana mama na tata wa murio mugetha murio hey riu na tutware to another level ne tondu Inoro ndenda riu duo head of radio riu ndwikene ni afune riu ni nie munene riu wira wakwa riu ni gubuta uguo ndona kamburi ndiraingiria wira ri hingure kiganda kia mugate riu andu rugakoragwo riu kuu riu tuthikagirire ndu ni tukaigua no megaterati nangio no megaterati ukero muthikirie kaure gaciraisi ka mbere riu ni cai muthe muraheo cai karango ni ekate riu ni cai riu cai yo radio ri kuongerera mugate riu ni kuongerera riu mugate uguo ndeba ndakĩona kĩrĩnda kĩoneki kĩrere mũno no gathura no gakĩnjigarania haha ũguo rume wanjĩrĩra maũndũ merĩ kũnjakĩra na gũthura Kagoni wa Prompto nĩmũwaire Kagoni nĩ ndĩmwendete mũno Kagoni mũteithia Kagoni ndirikanaga ndanarũgama nake nĩguo Kagoni ndanarũgama aikija huwa kijeta rũgamĩte nake akihingura Prompto ri no amũkombithia mbeca riwe akirenda abirie na Kagoni is very humble abirie na around 8,000 akigura kamugunda 10 by 2 agiaka kioro Jita agakiora kiambia gukomborithia makomi Kagoni invest Kagoni avoid johi na avoid ahiki akiima Kagoni akiima 6 years down the line akihingura kindu gigwetwo Prompto agietha mbeca akiongerera rĩtwa akimeta limited radita riu horo wa gwakira andu manyumba na andu anga 70% ndo rete cionaga na nikienda tugwakire njakira no we utarakienda kuruta kindu ne kuruta cigana uhoti kuruta 30% we ngurira mugunda anjakire jekerai maundu mothe nie ndeikaraga na riu handu wa mbere tigarera njohi no wa mbere tuge tugwakire riu murenda ngomage kundanywa tigekora hakuigirira mutwe Kagoni ne mundu na ni ari ngoro theru na ni arugamaga muranga MCA ndarugamaga ari nominated ndarugamire niki ndarugamire ngwisi ingire athie biako indi wow that was wonderful that was good that was good riu Julia atiriri riu back to the normal riu na wena atiriri no wikare go wisoba no jikare de that's the sawa ndunywete thaisi no tot kanyamka no ruhia rumwe hurite nigetha tukiarangie maundu makwa twatigana nawe hawe mundu ungi kokumenya gukorwo ndema pretty people muno wa mbere kwenda kukwira congratulations thank you tondu ni nyonete wira uria ukoretwo ukiruta even the Jonato Gikonyoroe ni yumirite in a very good way andu ni ona mai ku receive atia andu ni marani receive wega na makauga gakane gaitu ga gwiciarira na andu ingi makauga Gikonyore uradirikania my brother wanyuaga njohi uradirikania my yanko nyuaga njohi uradirikania baba witu na andu ingi magatiga kunywa na no urabiga andu njohi maria makaiga ati ni munyarairie uo bas tari uri ngi wa Karanja ri
I sit kaumeha. And I hope you are not recording. I'm not recording. Niĩ ndianyuaga tene. Na nĩ ndatũraga njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Njohi nĩ thũkagia mĩciĩ. Mwanyua njohi ciana cianyu itigũthoma. Mwanyua njohi cia ibango ũguo mũranyua nĩ mũgũte ihiko na andũ. Nĩ maranjigua ndĩ soba. Ngĩmenya ngũnyua mũciĩ wakwa ũthũke mone ũrĩa mĩciĩ ĩthũkaga. Ngĩkĩambia gũkĩnyua rũhĩa rwakwa. Mutumia wakwa akĩambia mwana wakwa akĩambia kũingatwo cukuru. Rĩu athuri makona Ngai ngũnyua hane ho. Andũ marenjagĩra gĩtĩo. Nĩguo mũndũ ethugumagĩra bara akahana. So andũ nĩmambĩtie gũ-change kahora. Tondũ mũrĩu ti mũndũ mũru mũndũ ũgĩtongo wa Karanja. Mũrĩu nĩ mũndũ mwega. But people soon know why are them drinking alcohol? Why are them drinking alcohol? Why? Ukamenya atiriri. Number 1, no ikorwo muthuri ucio aranyua njohi ni depression. No anyita. No kore muthuri ucio aranyua njohi ni gukorwo ni areira. She's blackening himself. Ni areira. No anyita. Blackening. Eure. Ugakora tayo for example ngogere nie de mureure na ndire na mbeca kamstory ekojetia mutu ekojetia mbeca cia mutu ni na ni todo ndire guthi konywa ni escape is an escape nikio ngoge wa Karanja ri let alone ni garege foundation gya kurugama na athuri nigetha makoro magikatia magistumenye gitumi kiao manywe njohi niki tumenye athuri aya negakothi kariko menako ireto saving 1,000 homes through saving 1,000. So that's a foundation. The foundation igoka sooner or later. Guria atiriri o muciĩ guti kwaga mundu muranyua njohi na niogi muno. Ona sometimes metagira Christmas dia na hingo ciothe ni maiguaga ta matiganĩirio. Niki gitumaga wicirigie mone tario matiganĩirio ni andu. Now tariu wagweta Christmas ukoraga mundu mureuriria ahoreire muciĩ tuge ni brother yakuke muciĩ riria mwathi gubanga gwakira mamu wanyu ri mukauga mukuru twakire mukuru nyumba ya mahiga ungi nake your sister kauga twikire tairo na ngigikonyore hau ena idea kauga atiri dress iria atiriri twambe tugure muthanga tuite soke tuite mahiga o kahora akoria atiriri we winake ukiuga uguo. Okay. Tu mundu ucio ena idea tondu mundu ucio arageria kumonera atiriri ni mamu na cioneki nene no ambie kahora muite tondu na niwe ugitindaga kuu muciĩ agitindaga kuu mamwira mundu ucio andakaria nduone na thina ri ndakamwira so sumbi negaturerora no manafuatwo ni macumbari na ngoro ngifuatwo rwanita ngugi koguo ugakora mundu ucio ni arairwo so ingiuga let us love them reke wona muri wi hakuhi nawe ri menya the origin tondu gutire muri unyuaga njohi emureu manyua mesoba te urojo ajo ya mureu manyua mesoba agatuika mureu koguo atana nyuari nigetha athie torukora ni ndina mahali mundu ngugi utari wona esoba no nikuga aumaga kiroko thinasara agathi akanywa wasemena nake thaigire ni mureu koguo hena kindu oragira so mundu ucio mwende muikarie thi aria nake umenye gitumi nikio wona ringi gwi Christmas aguteima hinda wina geni okaguconorithia wega fio ngoma icire mukire bas mutarathambia kioro na musambia te kumaka arabusambia vio na ndaramaka tondu na inyuiri no mungemonia wendo mumugurire gakuo kega tarukora murera tarutani uguo ume my brother ukite gucera ngakwira tuthie kambe ngethamba ngekira nguo ciakwa nawe ukehariria ugacoka ukanjira wiharangirie niwe twetereire ngire smart already ici cio nguo ndinacio aikorore murenda ngacenjia mutindehere tukuo no anita mutinyonie mutinjigire nguku gicagi ndecire ra aikorore ni muna ta Nairobi ya nemire so ingiuga ari ureketwo marehe hakuhi ari ureketwo monithanie na
tumuonie wendo no hari ari undurika ni kuri ari undurika so ingiuga utanamba kunjanj mundu abomenye why is she or he tondu maranywa nginya atumia aranywa nginya even women and maranywa by the way maranywa muno ugakora mutumia ni kunywa aranywa na ingirira nginya fagi na ingirira nginya cocaine na ni tondu wa ona kuna atumia maranyita thuri kia hinya ni manyite Meko makonyite ni nanji sini Hey, wendo no uthure. Ndigethura konyita. Acho kamera gatiga ndo. Ora ngugega story ge gukubekia ri. Na ha Kikuyu ri. Atumia makiambia kunywa njohi uguo na wanake akuma getiga. Riu ri atumia bari ori arakere baba idukagia. Riu atumia bare kwa ari aritu. Ana ya kore arigiriye. Ni makayagi. Hekaro waheanite haha. Hi ni ngugire warekirie. Ka muthurira wohereiro muteini. Uria wa cokeirio ngatho ni njau. Njau irareke boy. Wathire atiri nguhe karugano kau wega ri atiri ndi uri bikora yukaga itura yoka itura bikora yoka itura ari ikithie ikioya muthuri wa iture kimuruta nguo ya muruta nguo ri ikimuheria mutiini toria ya muherera muthuri akirara kuu akihori oguo nacio njau itikire kagire tikita kundu guku ni kuirige ndari otukura kwira batawa muthuri andu itura boka ari bakiuga atiriri muthuri no muohire haria bakiguohora mbere ya mariirie ri muthuri akiabwaturo agithi kuhura njau akiuria niki kiratu muhure njau akiga ngomero nyingite tukumugima Ari gasa gukongaga gitudaga akora he cie guku uko yurete muhoyo nda Kamera geotire gukanda ule muohe kanua Ego ari kariga kamutira wira mwaganu Reka mekeire forex ngaukara kagethire muno riu ri muthuri ucio ri ati guku aihurite bihoyo mu Tega ukari aje kigaga soko kuonga ni ngogerire kana waja turire kau riu njori ati riu ni turabatara kwenda andu aya yes tumende tumonie wendo tumonie ni andu afata na the moment wonia mundu tari wona ungikora mutumia angikuonia wendo ono hitagia ni ukombe kuona haija aga ni hitagio nani wendo ni kila kindu ungikora mundu ni aranywa no inywe mwathi ni mumutwaragira tukuo mwathi ni mumwitagira tuwira mwathi ni mumwiraga ngai ungeje ungihana wega ni mwamwenjithia mundu ucio amba kwiyenda na amba ona hena andu marani value so ni agutiga kunywa excessively ni tondu ni akumu disappoint to ni mumuonetie wendo no the moment mutena shughuli nake onake ndakwira ona hende mwini gogo no muini vovuni nigetha ri age time ya guthie kunywa ona mwire hamane umenye niwe wina maundu ma mana saudi faga event iyo mundu ucio tonyame no muri mucina keni eguikara sawa akone Nairobi mwetei akoro exposed amenye uria maundu makoragwo mahana naki uguo ni ngugi so we need to treat it as a sickness yes ni murimu na kindu kia mbere ni wendo ni love tondu ona wa muhe dawa kana mwike atia thina wake wi haha I agree with what you are saying unfortunately ndi arusire kazini yakwa pole sana na kazini yakwa ni emwe wale maranyuaga njohi na riu ri kumuonia wendo ni kindu kia bata muno yes
last year Batwan ri giciria mbere ya twikite maundu maria mangi mothe kanyumba karia araikara ri kena thina na ti kuigana ni uria ndekire giciria ni kindi mwakire kanyumba kegai aikarage na gitio ta andu aria angi nieri na ngiakira ginya kazi ni ucio ungi wakwa ngimakira tunyumba twega twa guikara ni ona ndura maratwirorera haha ri ni makiona do you know kuma hindi ria ndamwakire nyumba na ni miaka iri mithiru although ni aranyuaga ni ambiririe itio kwi everybody akiona ni atuika appreciated arari na itio angirendirio ndu no kuhurira thimu na kanje ndenda undeithio na no ndari baba ona ndari mamu wao so uri arakuire turamuthikari uri arakuire ri arakuire ena gitio makirie uri ahanaga mbere I agree no uri uroiga ati ti theru mundu cio arabatara kwendwo ni kwendwo on you saw them love omonie UK rimwe haru ndathomire kanitha ndathomete tene muno deliverance tene muno muhunjia ucio augire what if you care twathomithirio ohoro wa what if you care ungikia ukoro riri ngugi sati ino ri te nema ukonyora nganayo ti ukona nganayo ni umiendete niguo kamubuto waka ni ukiendete kiratu giki ni ukiendete niguo ingigikira ri no hane wega ni ukuhana wega niguo we no ukoro no hoti wa kugura kasati ta gaka ringi kana kangi no ngura na twirira tutatu wanyita no nie ndie no hoti no handu ha ngugi kasati gaka tondu wagekirwo muthe ni uguikaranga mieri iri tatu niguo tondu ni kono haha ri ndukihe right what if you care negero cio tari ni Christmas niguo ni uwe your neighbors aria ni uwe mahena mwana makoroko mamatingi afford mutu wa safasi what if you care adwazo umatwarire kamotu ikonyora preaching say that again what if you care ati no woe kamotu woe tumaguta utwarire wina madari ngugi ni uwe ndari handu hariri kwa nuguko nunge safasi na hena mutu wigete wa mweri 31 na hena ona 25 danaria kindu mutwarire mandiko mugaga atiriri a hand that give receive ndetekia ni ukagira mahoya kenda na wetekia ndetekia watu wanaga Vincentia Vincentia ukenyonia ona no ndirathie Vincentia ni wanyonirie na rimwe ngigithi Heaven's Gate na mahoya mayoka wow kamerera ndakurutire kamerera ndakurutire ngugi andutire wenda undu no maru ukenyereke ukahoya ukera Ngai radio yokira hau mahoya wow that's powerful prayers mwega ngano ri yokira ro hau uguo ikumbira ri yokira ro hau tutiga icio tuge atiriri ngugi ni urahota ni urahaka maguta haita ikenda nini ohoro ucio mahoya ni kila kindu mahoya ni kila kindu so ndoke ha what if na Vincentia no tuthiaga every Friday na igwa tuganira hamwe ngiwe muthenya every Friday Vincentia ni gukorwa tuikarite kumuguo kuigithania na mwathani tondu riu ri ni njugaga mandiko mugaga atiriri the gold and silver belongs to him you're right na hena handu ifuku-ini ria Luka Luke 12 verse 22 yugaga musisumbukie maisha yenu mutakula nini wala mtavaa nini kwa kuwa uhai ni zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi Bwana asifiwe haleluya na magathi na mbere makauga atiriri ate mwaringaringa murango ni mukuhingurirwo tondu gikihingurwo takiri uhingurire hena handu itaramenya ni verse iriko no yugaga if you ask ene Jesu eraga atumwake ate if you ask anything through me ni Johana 14 mwari wa 14 I will give you anything ni riri ngugi wa karanja na mathikiriria na eroreri anything is something beyond your expectation you're right taru for example kugetha sine nekio ngenda kugura tha ici na ici ndende ndari no nyende Ngai ahe gwakwa bas gwaka mucii riu gwakutie anything ni kindu utaramenya no uge o ta ndege
Guy ndingĩkĩroria mũno. Nĩ wanyita? Anything nĩrĩrĩ tokora mũciĩ ũreciria gwaka ngũgĩrĩ. Ũreciria gwaka maybe a 5-bedroom house. Yes, ya milioni ta 5. Nĩ wanyita? Gĩtĩkia Ngai no akũhea milioni 50. Guy 50. Tondũ rĩrĩ indo ici akĩrĩ ciake ngũgĩ. You're right. Harĩa aruta 5 rĩ. No arute 50. No ho angĩkũna 50. Nĩ wanyita? And again ngũgĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ very spiritual. Very spiritual. Very. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai agoka gũkũ thĩ akũrehere kĩndũ. Ngai ahũthagĩra andũ. So use the network you have wisely. Nĩ tondũ Ngai ageragĩra andũ acio gũkũrathima. You're right. Tarĩu andũ aya Ngai ahete haha. Yes. Amagereire gũkũrathima na Ngai akũgereire kũmarathima. It's a win-win. Wanyita ngũgĩ wa Karanja. You're right, yes. Koguo rĩ hĩndĩ ciothe nĩ njugaga your net worth your network is your network. Your network is your network. Koguo reke andũ maikarage na wendo tondũ ũngĩthiĩ ũmene mũrĩu ũcio ũngĩthiĩ ũmene mũndũ areyũkĩrĩria you don't know tomorrow. Ona hena mũndũ igire atĩrĩrĩ tĩ handũ agĩcagi nĩo makenja irima wakua. Yes, tarĩu ngũgĩrĩ na tũtigathiĩ mũno rĩ ndũrĩ wanjĩka matharau ona rĩ ingĩgwĩra ũnjikie 200 rĩ ngunde kĩndũ ndũnjũragi ũranyua nĩkĩ. Ngũgĩ warĩ MC wa mbere kwĩrorera ũguo nĩ makatima nĩguo na ũkĩnjĩra ciugo cia goro mũthenya ũmwe nĩ ũkaruta mawĩra maya. Ngũgĩ nĩ waririkana ũgĩka gĩbindi gĩetagwo ũndũire wa Mũgĩkũyũ ngĩgwĩta ũkĩnjĩta ani ngĩonwo nĩguo kwanja warũragia waririkana arataremere kĩbindi nĩ waririkana koguo rĩ Ngai nĩ akũgereire ũkĩnjĩta na niĩ rĩ gwakwa rĩu nĩ kũnungaga gĩtũngũ na rĩu rĩ na ndiagĩrĩire ũtuĩke kiugo Exactly. ona rĩu na niĩ rĩu ndingĩhost mwĩgangaro na ndingĩhost ikũmbĩrĩa wĩthĩ no we no ũhote na niĩ no hote na ndingĩtuĩka konyore. Koguo Ngai nĩ ahũthagĩra andũ kũra na rĩu kĩrĩa kiugagwo nĩ atĩrĩrĩ na no nĩ ngũgwakĩra na no nĩ ũkũnjakĩra Ngai iyo nyũmba ndĩhoyaga maũndũ mothe rĩrĩ maũndũ mothe nĩwe rĩu Ngũgĩ wa Karanja rĩ koguo njugaga we ũikaranie na andũ na wega ndũkatharaũ mũndũ nĩ tondũ njugaga ciara itiganaine kwĩna kĩmwe kĩraihu na Ngai arathimaga andũ when the time is there nĩ ngũcibanga icio ndigũbangĩte ngĩũka koguo rĩ when is the right time Ngai nĩ agũgũbanga koguo ndũgateng'ere walk slowly baby step back mbandika back mbandua ayo ndiũĩ kahora na ndũkanerirĩria maica mene nĩguo tondũ rĩu rĩ Ngũgĩ rĩ anake a thikũ ici rĩ tũgĩtuĩke motivational speaker rĩ anake thikũ ici rĩ nĩ marateng'era tondũ Ngũgĩ thaa ici rĩ wĩna makĩria ma almost 15 years. Nĩndĩrakinyire in fact nĩndĩbatiĩ gũ celebrate 15 years. Ngũgĩ nona niĩ ndĩ gĩtono. Nĩ ũhũthagĩrwo nĩ roho wa Ngai. 15 years. 15 years. Tondũ niĩ ndĩ 10. Niĩ ndĩ 15. Nĩ njũĩ ũhoro waku. Ũhoro waku nĩ ndĩũĩ. 15 years in the game. Thaici nĩ watwaraga kari kega. Thaici nĩ ũrarekondi na kamera njega. Thaici nĩ ũrekĩra andũ maũndũ manene. No hena mũndũ ekwĩrirĩria maica ma Ngũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wohaga mũbuto na mũgoto rĩ na rũrigi rwa makongo rĩ hĩndĩ ĩyo anga warĩ mũraihu gũkĩra thaa ici. Nĩ wenyihirie. Hĩndĩ ĩyo rĩ yari process. Is a process. The process. Trust the process. Trust the andũ nĩ marathimagwo na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ Ngũgĩ maũndũ marĩa andũ mamũkĩraga through their powers matitũraga. You are right. No maũndũ marĩa Ngai akũheaga nĩ matũraga. That is powerful.
Wanyita maundu maria mundu amokagera kuhetukira hinya yani no wa force maundu yes ni mathiraga taru ngugire thaisi Ngai ni akurathimite no gure V8 no anga utarenda no ugure niguo no gure V8 na wewe ki uratheka no agure V8 niguo kanyo nayo thaisi nindi gura sawa no gure V8 niguo na nĩ tondũ rĩrĩ nĩ wĩbangĩte tu maũndũ no hena mwanake auma cukuru eka forex kana athi eka maũndũ marĩa eka ma kĩungumania agũre V8 oeronie kana eke ũrĩa gwĩka ngari ĩyo no ĩgataho to nĩ hinya wake ngari ĩyo to ndena ruo rwayo rĩ ona rĩthia nayo kũnyua njohi ĩharaga na ĩthire nĩ tondũ nĩ yagĩrwo nĩ mwene no Ngai ndagĩraga indo cia wow that's powerful Ngai akuheaga ĩta kĩrathimo you are breathing fire wanyita ngui wisdom maundu gureirio ni mwere na thakame wisdom rĩu njũria atirĩrĩ wa mbere nĩ ngenetio mũno nĩ tondũ wa events iria ũkoretwo ũgĩka throughout because you are encouraging us atirĩrĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo gwĩka maũndũ ma kũhutia society number 2 na kwe angĩona opportunity mũndũ tangĩgĩra opportunity okay onanie talent yake how was Kasarani? Kasarani was good. First of all, thank you. Nĩ tondũ wa homecoming yakwa nĩ ndokirio haha no kĩnjitanĩra na igĩka wega mũno twarĩ na andũ 10,000 people marikana kaihũrĩte kaihũrĩte wega piũ tugicoka tugika Gikonyore experience 1 yari haria yari kuria Sports View Kasarani na igĩuko kwari na around 1,500 people batiari anini na batiari ingi muno no nginya wa iyo yari ya to launch the dream ya Gikonyore experience tondu Gikonyore akoretwo in the game Gikonyore as a character ngoretwo ho riu ni kindu ndarora 2 years na nĩendetwo mũno nĩ andũ makĩmũiyũkia kĩkĩ na makĩenda mrefi rĩu ngĩkiuga tondu online njikira tu video twa ndagĩka 15 2 reke ndĩmane a experience ya 2 hours 2 hours stand-up comedy, one man, one drunkard master, one show. Rĩu ngĩgĩka Gikonyore experience na yari very successful. Very successful. Na andũ magĩkena, andũ magĩkorwo mena value for money. Makinirwo nĩ Nyawĩra silent nyĩmbo horeru, nyĩmbo cia gũthathaya ngoro. Ngĩũka ngĩmainĩra artist nao amũgithi magĩũka. Weginya no amainĩire. Ndamainire andũ magĩũka ndamainire atia mũndũ ngĩmainire rwĩmbo so tũgĩkĩmahũrĩra show njega mũno so Gikonyore experience ti mova ti mũgithi aca it's an experience na nĩndonire andũ aingĩ mũno nĩ mareta social experience gĩtũmi kĩa yakwa ĩtwo experience ndio itũmi cia andũ acio angĩ gĩtũmi kĩa show yakwa ĩtwo experience nĩ tondũ number 1 value for money mundu ari hangiri iyo akaigua nima denora utwirire gutu performera ithaa rimwe na nuthu kana mathaa meri niguo weka utwirire ni comedy ti gutuhe lecture niguo weka utwirire gutire aini amugithi maroka kuinaina gutire ni Gikonyore muini wa mbere na muini wa keri na DJ period aini angiona moka show ciakwa ri moka kwirorera uria maundu mareko moka scouting so when what is the next one ni Saturday no egiroka igakorwo mweri 4 mweri 4 October Stanley's Haven first week of October Saturday ya mbere ya October mweri 4 ni hari oguo Stanley's Haven ni join mwe kuria twikagira tafaria kuria Murang'a ni wekagira ku bado haria wa Kamauadutu na ni supportete muno of course is a very great man of God nikituma tadi harire ungienda guka kuria Stanley's Haven umite muno wa Nairobi uguthi handu hetagwo Mukuyu wakinya Mukuyu ri uge urenda kuingira Stanley's Haven uhetuke thoko ya mburi wahetuka thoko ya mburi niguo kuga wingire turaingira Mukuyu town hena gacira gokite uge urenda ugere thoko ya mburi actually ni waingirira hau turaingira Mukuyu ri keep light ginya
keep right nginya no ukaingira handu hangi keep right gacira kau uthie na coffee ndukaingire handu hangi uthie na ko straight na riu ni tondu wa kuria ri no urie thoko ya mburi wiro no wahetuka umenya gacira no kau na the direct opposite kanitha wa ACK good wakinya haria kanitha wa ACK wi mwena wa rugongo then on your right how ACK haha ACK left njira ya kuingira Stanley 7 mwena uyu uguo hau uguo na gates open at 5 pm ando kurira ticket ando gweka atia na waigiro riu show ikambia immediately 7 na ni tondu ko Stanley 7 ri kwina micie na ndenda kuhe andu acio gitio show yo irathira thaa thita cio tuko koguo gutigakorwo na guthie na mbere na inegene kunigetha andu acio kuto no magoka ri magathie riu makome ni ndu wa kuhuruka guthie kanitha na nigwa ndi mundu wa spiritual koguo so ikambia themwe hena mwini witagwo Jongeso mwini mwega muno aine ikonyore akaingira stage za igire cio ona hena mwanake ngenda akaina ndeka 10 hau wetagwo gita wa Gwende ni very talented guy wa Muranga ni ngumwita mwite no nginya tumusupport mwite oke tumunyitirire no nginya tumunyitire ndungeja kira njage nake kumujenga ni nyendaga riri ni nyendaga gu support andu na mwanake ucio ndigue ni aina wega na ni ndiramwitira magongono uguo akaina uguo aina live music a very beautiful one aitote aretwo gita wa George gita wa Ngugi ndikimwete nginya mwegangaro eni ndukimwete that's beautiful eni sawa ni tukumuteithiriria tukumufanga okay mwegangaro uguo ona mutware kuria kwa wakarindi ageithanie ni sawa ucio na ikoro no ine mugithi wega ni kuina wega tumufange ajuka nginya mugithi hekari tugetagwo Joy wa Masaria tugafange all right itigwo ucio riu undige uguo riu na Masaria is good friend na agiuka radio maria tondu ukirita ria mbere ri mundura wa muira attachment ni gaseke buro dai kai Joy ndunyo kagirira nginya mubuto ifungo ifungo ira cio kana gwitia nyitanaga Naira wakarindi Joy ramya hindi yo ri ekiraga muno mubuto wa high waist yes ira sekoragwo na button haha kari kamundu gaceke urubu kasa muri na riu ri wakarindi ri I want to give you a story wakarindi ni co-host woyo wakarindi tondu twa nake Radio Maria ona kare Radio Maria na ni twagaga irio muno ni twahutaga muno because you know we were volunteering tutiari hago ciringi ona nakio so every Saturday twetagira kundu kuria kwina mohiki na matiaga sport club riu nie na wakarindi na mwitu getagwo Ivri na Roba kuria kwina mohiki every Saturday ni twathiaga kuria ku so ria ngumuona always atiriri the process itself tondu twaruta wira na Joy wa Masaria utaira arutaga wira Radio Maria na nego volunteer kwirutira wakarindi uyu wambiririe comedy tene muno ku icagi-ini ugo DMC ngiruta wira wa MC tuna Dimero MC Dimero is doing very well moka ugo mekirite makuo ugo makiambiria from there twina murutago wa Mbui wa Macharia utaga wira ku Inoro ndirakwira aria muraruta na wira ku Inoro so is a process mundu ni trust process yake muthenya umwe Ngai no agoka riu ri next week Saturday mweri ni inya of October na ni mwaka uyu koguo andu magoka ni tukwenda kumunyitoga ni tukwenda kumwitira igongona riu witikire kwiyumiria muthenya wa Saturday no hara Standards Haven marihi ni mbeca cigana bas kuriha ni ciringi 1,000 na 500 VIP regular ni 1,000 andu aya VIP ni 1,000 na 500 na andu aria meku riu nio offer iria iho andu aria mekugura 1,000 umuthi kana through live ino ya kana through video ino ariha regular iyo ya 1,000 tukamwiga VIP namba ni iri kundu tumahe namba tumahe pembil namba ega thimu gaka ukuhete ka gaku ndo ni ndingikigurira thimu teno yago
Haya, leo le ando marathi gwe pay bill number. Ugekira 400 200. Iyo niyo pay bill number. Ona tukumekira post eno. Tukume ngugutumire no. Pay bill number ni 400 200. Alafu account number ugekira 102 6743 kana 102 6743 niyo ĩ hau ũguo screen-inĩ yaku iyo niyo pay bill na ũngĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩ well wisher no wende gũ support the dream no ũkĩrĩhe through pay bill number he andũ koraga mũno mũndũ enda diaspora ndangĩhota gũkaĩkonyore no mahe namba yaku no ndĩmahe namba yaku especially let's support this talent nĩ njuga aikoni ũkenagio nĩ mũndũ ũrĩa ndũrogika nĩ kũmũsupport ũndũ ũrĩa areka tondũ mũndũ agũ support nĩ agũikia mbere some of us mũna tukiruta wĩra haha we depend na support ya andũ arĩa tũkenagia tondũ menyeru ũyũ ona agĩkorwo na comedy wakorwo ndangĩthekie na ndangĩra mwana wake atĩrĩri kara hau gũthekie babo so arabatara ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuaga andũ we your fans nĩ tũngĩhota gũkũjenga gũkũbuild ũtuĩke kĩu wĩ hau ũguo so aikorwo hau ũguo no igue nĩ kwenda gũsupport Jonato aiko Ngai nĩ ũkũrathima with the little that you have umenye njuga atĩrĩ tuti ndukaneire kĩrĩa wĩna kĩo no mũnengere igana rĩmwe magana merĩ mara matume andũ 10,000 is a good amount of money no menye hĩndĩ mũndũ ũcio no amwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga so keep supporting mũtumũ support he namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria nĩgetha at least mũndũ ũngĩhota kũrũgama nawe kĩrũgame nawe sawa ũgũthiĩ ũhinye 0710 938 157 0710 938 157 Tadimere tamahe process ũngĩthi gwa send money ũrathi icon ya Safaricom uthi hau ũguo wekira pay bill irakũrehera gĩkonyore experience no wathi he namba ya thimũ wĩkire namba iyo ndakũra 0710 938 157 uthi amount ekire sigana tuge for example 10,000 10,000 for example kafanya bila pesa nini ndio gũkorwo na wĩtĩkio egũkũrehera John Dongo wekire gwa citiũrĩte cioka gũ support kĩrĩa na by the way ũngĩgũra ticket ũguo no njire ndagũtũmĩra mbeca fulani ndagũrĩra andũ 10 ticket na no wende gũtambũra njuge nĩ courtesy of no njuge wenda ndikauge tutikuga no tũnyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ ikorwo nĩ wendete gĩkonyore please support me that day na tondũ ndingĩenda ndĩmũnengera pay bill ĩyo mũhothere ngĩrogota maratathi thaĩci ndĩrerutanĩria rĩ mutige support so what expected we gonna the capacity ya handũ hau ũguo nĩ kuma 700 to 1000 but nĩ tondũ ĩno nĩ tour andũ a Mũrang'a nĩ metirie mũno show ĩno makiuga ũtaneka tu tondũ nĩngeka tu next year ngiuga ũtaneka tu ũkamũranga tondũ we son of Mũrang'a maugĩkora drunken master ũkamũranga ngĩkiuga nĩ ngũgĩũka Mũrang'a ngoro ngĩka show so tentatively ingĩona ona andũ 500 rĩ let's say that's a good number ukorwo ngimanengera no mangĩgĩkĩra rĩ well and good. You're right. So anything that you may feel we support you in everything, you know me, I'm available. Yes. Nigetha gutigira ati nitwago support in all the ways to ithuĩ wĩra witũ gũkũ channel ĩno tuga let's support each other. Gũkũ tuikara twĩna gĩkeno na nitwago support harĩa tũkwota anything you feel we harĩa tũngĩhota gũchip nigetha gũtigire nitwako boost no kwa anything. Gwĩkwĩrora rĩu. Kĩrĩa tũtekwenda nĩ atĩrĩrĩ. Besa ndakuhoera nĩ ũgũikia ngũgĩgũrĩra ticket andũ igana ona ngũgũrĩra andũ maigana ona I will support you wĩna wĩre Kagoni I will support you nĩngũgwethera Kagoni ona nĩngwaria nĩ mwariti na kĩharo technical George tutiarĩtie na eja ya bũrũri thaa ici na nĩ Joe ni comebacks nĩngũmwĩra nĩ ambirie kuma rĩu ja AUS thaa ici Ngai tathaka ambie na sign itonga ciakwa ciothe ciĩja ona thaa ici tũrarie nawe Kagoni kũndũ gwĩtagwo Zambia haya no ithe nayo tũrĩ gũkũ ndaima hao nani ndege nĩ njetereire wĩiki eno no ngiuma ngekure nayo so God has been so faithful and I want to tell you that I'm very proud of you my brother this guy is so hardworking I have so ndimuonete akiggrow from one level to the other from one level to the other from one level to the other nurikana hĩndĩ ndaruta wĩra inoro
ona nĩ wagweta haha itanathie kamene and we are still going na no ruta wĩra mwega mũno na ona ni yola ngongeta na ndirikanaga ukiambĩrĩria this YouTube channel ndirikanaga nĩ twarangirie ũguo nawe na ndirikana he kĩndũ ndakwĩrire wambie ũgĩkwĩra thondeka thumbnail yo wega kubafu so ndarika you've been moving on well ona ngiuga njoke thĩinĩ wa platform ĩno because it's a very huge platform mũndũ gũkorwo ari and I'm so humbled and honored gũkorwo ndĩ haha Ngugi wa Karanja no njuge Ngai wa muoyo arothi na mbere na kũrathima fans maku na ndore othe meroragĩra ũndũ wothe ũrakwenka ũndũ wothe ũrahĩtũkĩra kana ũragerera Ngai arohingia mahoya marĩ ũkoragwo namo Ngai arohingia na Ngugi ona ũnyitaga mĩoyo ya andũ ũguo hutagia souls cia andũ ndũkanakinya handũ noge ithu tukaga atirĩrĩ the reason kĩrĩa gĩatũma twambie channel ĩno rĩ nĩ kũrĩ channel ingĩ cikorwo cihingũrĩtwo imwe nĩ cia kwaria maũndũ maritũ na kĩm no ithuĩ tũigire tũko deposit na nĩyo raini ũgerete ithuĩ handũ hatuone mũrebi ũcio mũru nĩ twenda kũmuona mũrata tondũ kũmũkondemu kũmũruma kumwira atia gutie muteithia but otokuiga kumuonia wendo rio gutu message na nikio tugavia only a family with positive vibes tungihota guguteithia atia taru thaisu ina experience handu hatugutiganirie wige into depression katutangi gu support umire uthio gucio na andu angio mateithie tau ni ukahe George wangu we platform ko tungia gu support ya kuhanika George ni akagena platform na tokoro muthenya wake ni ucio wakumira so we are meant to build each other but not to tear down each other. That is our spirit here. We are meant to build each other but not to tear each other down. Na unda ikunengera kaundu uriraga andu. What if you care? What if you care? By the way, na nigwandika WhatsApp. What if you care? Tulini atiriri. What if you care what he is saying about his event? What if you care about that needy person we na hawo? That was so awesome. That was so great. Na ndake na muno makiria. Even finding time to come and wake up. This man is so big. Ni mundu munene guku flori ni mundu aruta wira wega muno. Na platform munene ni mundu ahota kwenikareja andu arĩa ni mundu ahutemetwe andu ingi muno. So we are so grateful. No tugeithirie ses. Nego mugeithia. Munacio nakio muthi. Tunake muthi kuria Inoro, Mwigangaro, thaa 10 nginya thinacara. Koguo no ndiragethi na mbere na ikono wina mwana hau na ni wonaga ate na kiheo. Please mo support nduĩro ucio ruhana. Ndu Ngugi tugikura tweraga ucio ni wana tiga talent pays muciari support mwana waku na mu encourage rimwe ukoraga mundu rakura Ngugi wa Karanja nyitira uyu na ugakora rimwe ndungihota kunyita andu othe start with what you have akora we na gathimo house start ni gwokire TikTok Facebook taru rakora Ngugi wa Karanja thaisi tuge guthi TV tika undu kahuthu but we mwene no withondekere kiundu andu a TV magwethe takwa muhiano ni atiriri Karanguri no ndeleruta wira handu TV ndeleruta and you can see is a very big brand more than us. Onero speak in English. I can't. Damakaga. So thank you very much. Also kiri gatho cia manya we are going to support you na tuguthi na mbere. Na ndakwe ni gukuni na cabinet tagwo Mavo Hill Safaris magubangagira thabari. Ugenda guthi Mombasa, ugenda guthi Dubai, ugenda guthi Zambia, ugenda guthi ntau niyo marabangire Jimmy guthi bũrũri wa Zambia. Na niyo marabangire George guthi bũrũri wa USA. O magubangira tigiti wa ndege waheo tigiti wa ndege icon ndege urathi nayo icon Masai Mara ngari ki magubangira kuri uguthi gukoma icon na bata tu guide maundu macio mothe na namba cio ciothe nituragwikirira hau uguo. So thank you very much na nituguthi na mbere na kunyitanira. Thank you so much for coming. Asante sana. Thank you very much. Where are the ladies? The ladies are there. So thank you very much. Asante sana ucio tawo John Gikonyore Jonatu. We mwega mwiroreri wa tafarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindage na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mweshimwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria
na tondu wira uria munene andu mangika ni wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega. Mugunda uyu ni flat, mugunda uyu wina mai mari haha o guku kwa mheshimiwa, na mugunda uyu wina red soil, ni uramiona na ngimiorota uguo kwina red soil. Uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite, na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350. Wona wekira deposit ya shiringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha, no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6. Aiko ni kuriha deposit ya shiringi 100 ri mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole, na ni ngucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera. Macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free, uguo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya. Ni no nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers aitu Promito. Aiko ni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega, please no consider gwika uguo. Namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria. Aiko ni uretha kamugunda na kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tuburi taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tuburi ugacoka ugoko koe kana ona kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona. Mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno. Aiko ni wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Asanteni sana. Ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja, amaritwa njetago Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino itu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja. Amaritwa njetago Irene Wanjiku. Amaritwa njetago Samuel Njoroge. Ni na kiama giakwa gia tumia ni twethaga kambuni tungihoka itucerie mwena wa Cape Town, South Africa. The customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabari cia nja cia ikundi ni ciri moritu maingi, no kambuni ya Mavo Hill Safaris ni atigirire ni twathio wega na twacoka wega. Twamenyana ni mandwarire na family yakwa thiku 3 kuria Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki. Undu uria wangenirie ni ati uria tweranire na Mavo Hill Safaris office-ini ciao ni mahingirie. Huko kwa Mavo Hill Safaris wi sawa. Huko kwa Mavo Hill Safaris wi sawa. Huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica kirima. International tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar, tugatwara andu Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee. Visa fee nayo ni $130. No he customers aitu ario the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee. Ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie. Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucie wa Thika, nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.